Unajua nakupenda sana. Najua. Nikuendete. Au! Buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate. Wirorere. Goko Nyahururu thofiri ni gukurite na rate nene muno. Goko rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondeko. Iraima ngiri igana rimwe ria 50. Ta imagine buroti ihutĩtie rami. O rami nĩ weno ũkaingĩra mũgũnda waku. Kĩrĩa kĩangenia na mĩgũnda ĩno ya G Square Property nĩ gũkorwo mĩgũnda ĩno ĩna ready title na ĩturumĩte barabara na makĩria kwĩna thitima na maĩ, kũrĩ na maneighbor makĩte na no ndagĩka nini kuma Nyahururu town na makĩria ũgitĩri nĩ tosha. Nĩ tĩri mwega nĩ kũndũ kũngiuma irio. Kĩrĩa kĩrangenia thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo G Square Property nĩ atĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩa 150,000 ũrarĩha deposit ya 50,000, balance ya 100,000 ũkarĩha na mĩeri 3. Tucerere ofici itu haha Sipiri Town, Mark of Blessing Building, kurigania na Highfield Hospital. Tuhorere namba ĩno ĩ haha nĩgetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana mũirĩtu ona wecanwo na kĩya gĩaku kamũrĩendaga atĩa 150. Nawe icio ndũngĩaga. Room number 11J. Tigana reception ucio. Mwire mwina muthuri ucio woya room number 11J. Gwetereire muno. Yuke. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ woka rĩu nĩ gũthiĩ sana. Yuke. Deso queria gado. Yes. Aya. Hey, Athuri. O coira. Ne atea. Isi neido. Athuri. Kai koina he oto wagioka ukihumbite ici riu ri no wagikinya nini wewe ndamisete ni uramisete kamego kugiritie wingire muri tucie na kiria muno itango niguo tigana nake otherwise gwakirwo atia utina undu kara haha riu unjire tondu riu ni hatiri undu ungi niguthie riu babe nira rikano ajirire afuroti kamaki ni ndakureire broti kamaki riu horo ciate atiriri angiko kiri urahe ni urahe kindu kiega ri no ndikiage kugurira broti kamaki hau naho alafu nawe ile mchezo unanipatianga haina wengi nikiona ndirenda riri ndenda twanjiririe babe no aririkana shushu ni arahuruka ndakwirite so arahuruka na arathi ko Saturday Saturday na ndirutire mushango na ndirabatara nguo njiru ya guthii nguo njiru ya guthii na kekingi gutire na karatu angiko ni soso gikuite ri gwa gukunengera mbeca icio niki no ndike gukunengera na rikana njire rent ndirakwandikira message ira nironire ndurihite rent na de sponsor ri ni ukuna talent ingiremwo ni kuria 15,000 peke yake 15,000 only na no muhaka ona ni urahe kindu kiega hari wacha nitakupea hizo na ikanda kwete mukana araguta muithikiri
Guka guarago na muithikire. Thibitari. Ni arabatara mbeca. Cigana. Kidu 35. 35. Icio ngugikune. Icio lazima nikupe hizo. Babe. Kana mami ni agurire mwera. Akigura mwera. No riu ndurekagia tondu nduri gicogo. Nyuko akigura mwera no nduri gicogo. Nduri. Ukona riu nduike gicogo aka. Babe. Ujikiririe kindu gicogo akirio 1,500. 1,500 cia gicogo. Ndikiraga icio ti nyingi. Hizo si mingi. Hizo si mingi. Teterera. Mbeca na kiama kiria ndutaga hakienda. Kiama. Kiama kiu ndirutite na baby shower iria. Ya muthoni uria murata wakwa. Uria muiru. Nĩndathiĩ baby shower. Nĩ mũrathiĩ baby shower? Ule muthoni best yako akona boru. Okay. Ndĩraririkana. Nimekumbuka. Ule maũndũ macio mothe ũrauga. No mũhaka hingie. Usiwe na wasiwasi. Ndio maana nakupenda. Natiguo. Acha nini? Ng'ombe ĩrĩa itu ĩrĩa rutaga iria rĩ, ĩna mastitis na arthritis. Nĩ arabatara ndagĩtarĩ. Nĩhĩndĩ ĩngĩ twanjĩrire ndute mbeca atĩ anga ndagĩtarĩ wa kũhaica ng'ombe nĩ aroka kũmĩhe AI. Artificial insemination. Na ikĩheo no rĩu ĩna kĩndũ gĩtagwo mastitis. Mastitis. Ndĩrakamwo. Rĩu nĩ ĩrendwo ndĩhe Daktari. Okay. Hatirĩ na thĩna. Wewe ni Slayqueen mzuri. Sasa ni kuanza hakuna story nyingine. Natiguo. Unakumbuka kile kitu kinini. Kile tusemeti na kihare ugo supermarket. Kirameririe twendi. Kihe kyanyu kiramerie twendi. Nikirapata. Kiraga yani kihe kyanyu kiramerio mbeca. Ndio horo acio. Nikirabatara mbeca. To nikirandikirwo indo ta blue band, ucuru wa mukio, nigetha utherie twendi ikuruke. Twendi ikuruke. Sawa sawa. Hatirĩ na thĩna icio no ngoruta. No ngoruta icio ndukaigua hĩna thĩna. Babe project kana ndakwĩraga tũranjia na mami rĩ. No karathi na mbere. Ndironete tũcui na ndirona tũcui twega, tu no kuri harafu tũcui tũke. Kũrĩa wanjĩrĩte kwa mũgũkũ. Ĩni. Rĩu icio nĩ no mbeca wenda ndute. Nĩ tũbeca tũnini babe. Mimi ni sponyo no ngũciruta. Rĩu nĩngũthiĩ rĩu. Nĩngũmicĩte. Babe. No ikanjihĩte nyũmba. Acio nao nĩ andũ atara. Majagaĩte kũnjagaia no thimũ tu. Branch nao nĩ acio. Mũtumia makandira amũrĩha. Mũndũ ũrĩa ndehagĩrĩirie ndirĩ ndamũrĩha. Thimũ nao ndirĩ ndatigire handũ ndĩraheo karũni. Fridge yakwa no rikana nĩ yathũkire. Microwave nao nĩ rikana nĩ ndendirie. Bebe nyũmba ĩyo ndirĩ irio piu ndirĩ irio na kĩndĩ ndabatara irio nĩ ndabatara gũthiĩ gym no ũrĩa njiganĩte ta irimũ. Ndabatara gũcokia ũcirĩ. Bebe ndabatara nginya kĩratũ gĩakwa no ndirĩ ũrĩa gĩthirĩte. Bebe nginya gakuinĩ ũrĩa gakuaga gabindĩte gacinĩtwo nĩ riũa gũcinwo nĩ riũa. Babe. Ndahoro rĩmwe. Wakĩhorio nĩ kĩ babe? Ũroka kũhe maũndũ igana rĩmwe njĩke atĩa? Ai babe ona ningĩ gwĩkaga wega. Kuna rĩu rĩ niĩ maũndũ mau mothe wanjĩra rĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩrenda. Kanu haisimami hata ukifanya nini. Ilikuwa juu kanu ikahoha. Nĩ hohu. Babe tuike atiriri tukiruta cia shushu cia mathiko. Icio ingitiga nacio tukuruta kahora baby. Gũtirĩ ũndũ ingĩka. Baby. Hakuna. Tiga kumia ngoro. Rĩu rĩ nyinyi Kikuyu ladies mwĩna thĩna. Wake. Ndimwamba mũkahe mũthuri mathĩna mothe. Ndũngĩamba ũngenie ucoke ũnjĩre maũndũ mau bada. Babe, no preview. Preview lazima uitishe hizo vitu zote kama unanipea kitu. Babe. Ndikuheaga wewe. Asa, ndikwenda. Esteem yangu ilikuwa juu sasa iko chini. Tuite thubu wa mahungu. Ona ũngĩtia thubu wa mahungu, ona ũngĩra Njeri wa ũnjirehe haha mandaco umenipeleka chini. Acha baby. Hapana. Ona Njeri wa ũnjia harĩa kĩheanaga kĩrĩa mandaco, ũcũrũ wa mandaco. Pia si wewe unanipatia maneno matamu nigetha ona ni hote gũgũtiriti. No rĩu tũroka tũgacemania ũkahe mathĩna ibuku igima.
Bibi yake ni ule kuhiana. Ai, leo ni ile kethi by the way. Mimi wacha kunisumbua. Bibi. Kihe muti. Ona muti ndingikuhe. Bibi muti. Asa ndingikuhe muti. Tiga kumia ngoro. Ndingikuhe. Tiga riu muti. Ona matano ndingikuhe. Icio ciothe ndari harumu ino cikurira oguo. Cikurira oguo. Ikoguo to ne ngurihite rumu ino ri tigo guku ukome. Ni ndainuka. Andu kana hurire thimu. Bebe ne. Ginya muhote gutiritia mu. Niko joku gojokaga. Tiko joku uko serious unataka kunikamua milking money. Na hati dikwenda stories. Ndio tigireke ngamenyo ndo igiri. Riu ona tiga igiri ona kone ithatu. Sponsor kale, treat sponsor vizuri, mpatie mapenzi ndio atoe pesa. Lakini ukikuja unaanza kumpatia mashida zako zote ni watu madesike. By the way. Asha baby. Asha jeherera. Asha baby. Niko inuka ninuke. Asha wacha kunitoa nguo. Wacha kuninajisi. Baby najua na joke. Hapana, wacha kuninajisi sasa. Babe. Na ukiniguza tena hii ni rape case. Are you serious? Yes, I'm serious. You are raping your sponsor. Ehera haha. Ehera. No komeko. No andakaria. Babe. Ujue ku-treat sponsor. Babe. Ndore hakiri we. Kwenda huko. Babe, nora gwekaga wega. Kaidero igunyoku. Baby. Umuthi githike ndina thaka wega. Ndathi kumure maundu macio mothe. Athi ugo ndana muona ki. Hii game nimecheza vibaya leo. Hata ni aidhuru. My name is Patrick Karaoke, Director Baraka Plots. And right here we are at Baraka Paradise. These are gated community plots, 50 by 100. And it is just a short distance, a short drive from Kajiado town and from the tarmac. And these are 50 by 100 plots with ready title deeds. As you can see, we have done the gating. We have also done a very nice fencing all around so that these plots are secure. They are nice trees. You can feel the breeze of this place. Water and electricity are nearby. The price is affordable. 495,000 only, and that includes the transfer for the title deed. Welcome and build your home at Baraka Paradise. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Jichanue pia na Baraka Plots.